uhoro ndironehete uritu muno ni uhoro wigie ungumania na wambiriirie karatathi-ini ka mbere iroria who cares ni kiuria kiuria ni kiroka uhoro wigie niki mbeca cia muingi na mbia iriruo mbeca iria Kenya mathukumaga makariha igoti no ni gucoka iracoka ikario ni andu aria koroku kuria thirikari-ini. Gatheti-ini roiga a Kenya riu ona ni marikitie gucokia moko na thutha aria angi makoya moko na iguru magatherenda magakiuga ni ikirio mbeca ciao iria makoretwo makithukuma naruo tondu itirario na ciringi 10 kana igana irario ima milioni na mabilioni ma mbeca. Kuri na ciiko nyingi muno ihithuritio cia ungumania kuri andu aria maretwo greedy officials maabitha koroku thirikari-ini aria makoretwo makiya mbeca cia muingi na muingi wa bururi no guthie na mbere rathie na mbere gukunda ruo kana gukunda mwaki makirugamira ngarama ya urigitani. Mathukuru ciana ni kuhatikanira irahatikanira irathi-ini gutari thukuru njeru irakwo mbia iretwo ruhonge-ini rwa urimi ona kuo maundu matikoretwo magithie wega. Barabara iretwo dilapidated ni barabara ihana ta ciena iraka ni uria ciatarukangire mbeca ikiriagwo heto. Na gatheti ino iroiga uria mbeca irakorwo igiburo bururi-ini witu kumagia ni magavana aria makoretwo magitwo ni maseneta kuria ni uhoro uramakia a Kenya aingĩ. No ona aria mareta na maseneta ona no marerikana nginyagia bunge no metagia mbeca cia kuhurwo ngundi ya nda niguo mahithire ciiko cia ungumania. Thoma karatathi-ini ga keri na gatatu ni ukuigua kundu magavana maguraga muti wa Christmas mamilioni ma mbeca, angi magathie magaka nyumba magacoka makahuthira makiria ma ciringi milioni 5 guthie milioni 10 kiria kiretwo housewarming uria andu metagwo kihinguro kia nyumba na mundu nyumba akite arikaraga na mutumia wake na ciana. No mbeca iria kuhuthika kuhe andu irio cai na inyuo ingi ni mbeca cia muingi. Riri maya marahanika na watongoria riu ni makikoretwo magithukumira mbeca iria ikumacokia barabara mari ngari-ini iguru gwika campaign. Rugano ruru rwi karatathi-ini ka mbere ga keri na ga gatatu. Gatheti-ini ya Nation karatathi-ini ka mbere ugihumburia ni gukora ndeto iria nyingi yana ciabithia ciigie ungumania. Haha no wicirie ni uria mundu acokanagiriria maratathi marenge ma gatheti no ni ngukumio thutha weri ingi ngukumio na ngukumio itathiraga. Karatathi ka mbere ka gatheti no kaihoire ndeto ciana ciabithio ciigie ngukumio. Karatathi ga keri niho rugano ruru rutamburukiirio wega na rurorio riu no urakimaka uhoro wigie kwaga kwerwo makinya kwa andu aria maiyite mbeca cia muingi no urathie na mbere kuhanika guku bururi-ini witu wa Kenya. Kumagia ciringi milioni 5 cirega kuhuthika kuria kaunti-ini ya Vihiga igongona-ini ria kuhingura nyumba ya gavana ni kuri ciringi ingi milioni 3 na ngiri magana matandatũ cirega kuhuthika kuria mwana wa Bungoma gwakia muti wa Christmas. Thie buna kwa waigwe gavana kiumia kiria kingi egwetwo Cecily Mbarire na nawe muikariri giti wa kiama kiria kirathana kia UDA etwo ni maseneta ni augire hari ciringi milioni 10 marutire mbeca makioya magitwarira atwarithia boda boda na ni yari mihango ya campaign. Yani ni mbeca cia muingi ikahuthirwo oru no na thutha wa gwitikira augire ni core muno na ndari ikinya ringi akorirwo akioerwo. Gatheti ni raiga ciiko ici ni irathie na mbere ikiyumagiria oria magavana makoretwo makiurio ciuria kuria bunge-ini ya Senate ni kamiti ya mathabu na oria maundu maya mareyumiria noguo kuronekana ungumania guku bururi-ini witu nduguthiraga watira. No to magavana bunge ya bururi ruhonge rwa cirithania ruhonge rwa borithi hamwe na honge ingi cia watho guku gatheti raiga kuretwo dens of corruption ni imamo cia kuria ungumania koragwo githeremera na kuria andu makoretwo makiheo mbeca cia mahaki. Abunge ni merega kuorotwo ni mugathe William Ruto ona speaker wao Moses Masika Wetangula ni marari na kigomano kuria mwana wa Naivasha na raiga ni akoretwo akiamukira makaya kuma kuria atongoria na andu aingi makiuga ni makoretwo makiguoyohio ni aria hindi iria mathie mbere ya kamiti cia bunge guthie kuruta wira wigie kura kwa mbeca. Kurerikana riboti itanandikwo ni kamiti ngurani aria mathiaga mbere ya kamiti ici metagio mbeca cia mahaki ona gukerikana kwaya gukorwo kuri na kaundu kamwe karathuthurio na mundu no etwo ni kamiti makiria ma 10 cia bunge tondu o mumemba ni arenda guikia kanyamu muhuko. Ruto
mutongoria wa bururi akiaria kigomano-ini kia thirikari cia matura kuria mwena wa Homa Bay mwaka ucio rathirire ni rotire ambunge akiuga ni marabatara kumurikwo tondu waria makoretwo magitia minister thirikari yake mbeca cia mahaki ona nginyagia magavana akiuga ciiko ici ni cia giconoko. Na uhoro uyu githie na mbere ni kurerikana makiria ma gicunjĩ gĩa 3% kia budget kana gicunjĩ kimwe harĩ 3 a third of the budget gicunjĩ kia 1.3 harĩ 100 kia budget githiaga harĩ ciiko cia ungumania, yani harĩ mbeca iria cia cokanĩrĩrio harĩ budget makiria ma ciringi bilioni 600 o mwaka itire handu ithiaga ati ni mihango yothi wa na mbere no indi irigagiriria moko-ini ma andu. Muthurimi wa budget ya bururi ni rega kurekereria kiuga riboti yake ireroimire mwaka-ini wa 2024 mweri-ini wa gatandatũ mwaka wa githirikari ugithira kiuga magavana ni marite ciringi bilioni 87 nginyagia maabitha aria mari rungu rwao. Ni uhoro wa hithuririo hindi ya kigomano kia magavana na ni ndakora chairman wa kanjo ya magavana uria ni gavana wa kuria Wajir wetagwo Ahmed Abdullahi ndanacokia ndumiriri kuma kuri ngathĩti ino Orio uhoro wigie ngukumio. Ciumia ta igĩrĩ thiru muthikĩrĩria ni uraiguire ciĩgiĩ ciringi bilioni 11 irorire kuria gwaca ciaririo ni waziri wetwo Eden Duale ikĩrĩkana mathibitari makoretwo magĩtia kirimu cia maheni gũkĩihũrio fomu cia insurance cia SHA no kũrĩ mbeca ingĩ nyingĩ cia worire bilioni 3.6 harĩ kũrehwo kwa maguta ma kũrĩa ciringi bilioni 3.7 thogora-inĩ ya mũcere wa kũrehwo kuma nja ya bũrũri kũrĩa bilioni ingĩ 10 ciorire harĩ ũhoro wĩgiĩ bataraitha ĩrĩa thirikari yugaga ni ya garama ya thĩ kana subsidized. Ngathĩti ĩno nithiĩte na mbere kuga mutongoria wa bũrũri wa kana Uhuru wa Kenyatta kũrĩ mwaka wa 2021 ni erire a Kenya ati ciringi bilioni 2 ni ciũraga o muthenya. Imagine ciringi bilioni 2 ni ciiyagwo o muthenya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Aragia ciĩgiĩ riboti ya BBI hĩndĩ ĩyo ĩrĩa yahũragĩrwo marebeno nĩ yagĩcokire kũgũa. Na nĩ kũrerwo mwaka wa 2016 ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC wetagwo Philip Kinisu nĩ awanĩrĩire atĩ ciringi bilioni 600 nĩcio ciũraga o mwaka iria nĩ ta kuga o muthenya nĩ kũraga hakuhĩ ciringi bilioni 2. Ndũmĩrĩri yake ĩgĩtwarana na ya mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Nake president ũrĩa ũrĩ kuo ũgwĩtwo William kũhetũkĩra kũrĩ mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed aroiga Ruto nĩ akoretwo akĩgeria kũhũrana na ciĩko cia ungumania no ete mwerekera ngũrani na ũrĩa akoragwo arĩa marĩ mbere yake mekaga. Aroiga nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya campaign atĩ Ruto nĩ akorirwo akiuga wende gwĩtĩkĩria mbeca cia mũingĩ irĩo tondũ gũtigakorwo kũrĩ na kĩndũ gĩa kũra no nakĩo gĩkundi gĩtagwo Transparency International nĩ akũhũrana na ungumania maroiga mahĩtia marĩa marĩ kuo nĩ atĩ andũ arĩa maiya gũtirĩ ihera rĩa watho matũngagio. Karatathi gakana ka ngathĩti ĩno nĩ ciĩgiĩ gĩthomo rũgano rwa mũtumia ũretwo Catherine Kamanthe. Kana gake nĩ kerĩga gwĩka kĩgeranio gĩa KJSEA kĩa ngirĩndi ya 9 mwaka ũcio ũrathirire no arũmĩrĩra ũrĩa mwana ũcio arathomaga homework ĩtarathira na akaririkana ũrĩa thirikari aigaga atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩhũthahũthie. Aroire mwana wake aramũtwara thukuru wa kĩmabũrũri marathoma curriculum ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ona towe wiki harĩ na ũngĩ ũretwo Kelvin Odhiambo nĩ mũciari gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arauga CBE kana CBC ndĩkoretwo na mwerekera na nĩkĩo oire mwana wake onake nĩ amũtwarĩte thukuru wa kĩmabũrũri. Karatathi ga gatano Azimio ĩrerirwo nĩ Ruto atĩ ĩtarĩ na ODM nĩ kĩndũ kĩrĩkĩtie kũhurũka. Arakorirwo akĩorota mũgathe president wa kana Uhuru wa Kenyatta ũrĩa wĩrĩga kwamũra Kalonzo Musyoka gũtongoria ngwatanĩro ya Azimio na agĩikia Junet Mohamed ija na gũkorwo agĩka mogarũrũku thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Nĩ ahũrĩtwo mbica akĩarĩria ikari ya pipeline kũrĩa mwena wa Embakasi kũrĩa aratindĩte mũthenya wa ira. Nake Fred Matiang'i wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ orotete mũbango wa ũrigitani wa SHA oro hamwe na gĩthomo. Aroiga maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere kũritũha mararĩ kũrĩa mwena wa Njabine mũthenya wa ira na ndarĩkora marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hamwe na maabitha angĩ. Nĩ aroigire ũhoro wĩgiĩ ona mũbango ũyũ wa ũrigitani wagĩrĩirwo gũteanĩrio tondũ ndũkoretwo na mwerekera. Karatathi ga 11 gĩtiriha ngathĩti ĩno ya Nation nĩ katuni karĩa ho karĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩama kĩa UDA
gatiga ke haha kena Kahurubaro na mwena ũrĩa ũngĩ hena gĩtĩ kĩhokeretwo Azimio. Rĩu mũikarĩri wa gĩtĩ gĩkĩ nĩ andũ megwĩtwo ODM na mena tũnua tũtatũ ũrĩa njiguaga mũcio akiuga mũndũ wĩna mĩthece ĩtatũ. Rĩu ODM mararia kũmwe marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ya broad based, kũrĩa kũngĩ maraiga nĩ ODM na arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa Azimio. Nĩguo ngathĩti ĩrĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya The Daily Nation ciĩgiĩ mathako referee nĩ aroka ũrĩa timu ya Liverpool irakundirio mwaki hwaĩ nĩ timu ya Manchester City. Nĩ wega Sheshe ni hakuhĩ nawe.